Mashabiki aya mararehetwo hamwe ni wendi wao wa nyimbo cia tene iria aingĩ ao mathikagĩrĩria tabarĩra-inĩ yoĩkaine ta Ngogoyo iria imemerekagio ceceni-inĩ ya Inooro FM. No gũka kwao gũkũ mararĩ na gĩtũmi kĩnene nene gĩa gũteithĩrĩria ũmwe wa arĩa mainaga nyĩmbo ici yoĩkaine ta Bailo ũrĩa ũkoretwo agĩthumbũrwo nĩ mũrimũ kwa ihinda. Ũrĩa ũngiĩte na nĩ ũthumbũrĩte mũno tondũ ndikoretwo ngĩhota gwĩkĩra ũndũ ngoragwo ndĩ confined gĩtĩ-inĩ. Kamau wa Kang'ethe ũrĩa ũrehaga tabarĩra ĩno ya nyĩmbo cia tene hamwe na amemerekia angĩ a ceceni ya Inooro FM maugĩte no megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aini aya kuona nyĩmbo ciao nĩ ikoragwo na ciugo cia mataro kũrĩ mũingĩ. Niĩ ndĩ ũmwe wanyu no harĩ itoĩ kũina no aini a tene tondũ nĩ mũndaraga nĩ mũnyonetie maũndũ maingĩ mũno. Niĩ menyete kwaria ngĩkũ na gũthikĩrĩria nyĩmbo cianyu ngamenya maũndũ itoĩ nĩ ũndũ wa nyĩmbo cianyu ndikamũrekia. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno na ndĩmwĩrĩre maũndũ manene mwaka wa 2019 megiĩ Ngogoyo ĩgũkorwo nene gũkĩra ũguo ĩkoragwo nĩ ũndũ waku. Mashabiki a Ngogoyo maugĩte no megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aini aya tondũ nyĩmbo ciao nĩ imacanjamũraga. Nĩ tũrakena mũno nĩ gũkorwo twĩ gũkũ na Bailo tuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai aracenjia mũtũrĩre waku. Harĩa ũrĩ tiho gũkorwo na harĩa Ngai aragũtwara nĩ hanene gũkĩra ũmũthĩ. Na nĩ tũnyitithanĩtie tũrĩ othe na tũkona ti therũ tondũ rwĩmbo rwa Bailo nĩruo rũhingaga show. Tũkagora ngĩ tũmũrehere ihũa rĩake muoyo tũtikanaugage anga tũngĩekire rĩrĩa twarĩ na ũhoti wa gwĩka nĩkĩo tũkire. Bailo nĩ orĩtie aini makorwo na ũrũmwe nĩguo makahota gwĩtetera na mũgambo ũmwe. Gũtikae kũgĩa mũndũ ũngĩ ũkũgĩa ũgwĩtua nĩ mũũgĩ gũkĩra arĩa angĩ na metĩkĩre gũtongorio matige kũirana. Mashabiki aya maroimĩte mĩena ĩtiganĩte ya Kiambu gũka gũteithĩrĩria mũini ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia.